Na niĩ mũheshimiwa nĩ ndakena mũno nĩ gũkũmenya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndaigua wĩna maũndũ mega mũno ũtũbangĩire nĩ tondũ gũkũ twanacagũra women rep na agakorwo ndarĩ mũndũ enda gũcemania nake tondũ niĩ ndanacemania nake ndĩna mathĩna tondũ nĩ ngoragwo na thĩna wa mwĩrĩ akanjĩra we ndakoragwo na mbia cia gũteithania na hĩndĩ ĩyo tu ndĩramũhoyaga kotoni ingĩhura mara nako ndĩramũhoya tu gloves ingĩhota kũnyita mara mau ngĩmahura tondũ nĩ ngoragwo ndĩ mũrwaru cancer na cancer ĩkĩndehera ngĩrutwo mara haha na nĩho thiagĩra bata rĩu mũheshimiwa nĩ tũkwenda ũtũrore ithuĩ ona atumia aya arwaru mĩrimũ ya cancer tondũ andũ nĩ makĩrwarĩte na ndĩrenda kwarĩria mũtumia wothe wĩ haha agathiĩ thibitarĩ akemenya ũrĩa hana ta rĩu ũguo ndĩna mbirũ haha ya thibitarĩ ndĩrarĩ kĩnjabi wiki ĩrathirire yothe ndĩrahũrwo CT scan ndĩrahũrwo MRI tondũ nĩ marenda gũthiĩ gũthondeka mara maya nĩgetha matige kuma nja ũrĩa marauma rĩu thaa ici tondũ maragĩa na infection makambĩrĩria kura thakame na rĩu mbirũ ĩrĩa ndĩrathire ndĩrandĩkĩrwo haha kĩnjabi mũheshimiwa haha na SHA ĩyo ũraigua SHA gũtirĩ wĩra ĩraruta na gũtirĩ wĩra ĩratũrutĩra tondũ niĩ rĩrĩa ndĩrathire kĩnjabi ndĩrakora SHA ĩrandĩhĩra 67,000 na kĩnjabi iranjĩtia 250 na thiĩ na deposit ngĩthiĩ gũthĩnjwo thiĩ na deposit ya 200 mũheshimiwa tũgwĩka atĩa ũgũtũteithia atĩa namba yakwa ya thimũ nĩ 0799 195 055 namba yakwa ya thimũ nĩ 0799 1950 55 Ngai wa muoyo amũrathime. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Irimũ wa Njiriri.